Rũngĩ rwa mwanya twacemania nawe mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya Gĩkũyũ Rũcinĩ. Mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũkĩrire oro wega na waumagara wathiĩ kũmatha kũrĩa ũmathagĩra ũboco waku wa o mũthenya. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũruna wakwa Kĩrũma ũrĩa warĩkia gũtũtwara oro wega na ndeto ciĩgiĩ ũteti. Atwĩrire wona ciomborana arĩũmboranagia nacio, na nĩ ndakĩmũtigĩire mwena ũcio, na rĩu ndakĩrĩkia kũiyũkia mwaro mwena ũyũ ũngĩ, nani ngorwo ngĩgũtereba o ndagĩka 45 ciũkĩte tũkorwo tũkĩnyitanĩra twarie maingĩ megiĩ ma kwandandũra meciria maitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka megiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, no to wonjoria tu, hena maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩkĩo ngũreheire mũgeni wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo tũnyitanĩire nake nĩgetha atũteithĩrĩrie ona gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ amu nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na ndakwĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio wa wiki niĩ nawe tũrĩnyitanagĩra tũgateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makahota kwĩrũgamia na gũtuĩka kĩrĩa mendaga gũtuĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wambũi wa Mwangi, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno ũrĩa nĩ Gavana Gatibaru wa Nduta. Ndiũĩ nĩ gavana waku nĩ agũkorwo aragĩtwĩra tondũ arĩ o haha mĩtambo-inĩ tũnyitanĩre nake. Mbere ndaya njĩtĩkĩria ngorwo ngĩmũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ. Gavana. Eh, Wambui. Karibu sana kwa Thank you so TV. much. Yes. Ĩni. Gavana. Ĩĩ, ũhoro waku? Ĩtagwo gavana. Ĩ, nĩguo manjĩtaga. Okay. Na ti kuma rĩu. Ehe. Mami anjĩtaga gavana ndĩ kuma ndĩ kahĩĩ kanini. Oh. Maybe I'll be hĩndĩ ĩmwe no ũkorwo nĩ gakinyĩrĩra ngĩtuĩke gavana. Amen to that. Tondũ tokorwo he kĩrĩa onete thĩinĩ wakwa. Na no ngĩage gũgĩtuĩka gavana thĩinĩ wa the political world. No ngĩkorwo ndĩ gavana mwena ũngĩ. Na Ngai akĩgocwo tondũ mothe mahanĩkaga kũringana na wendi wake. Nĩguo. Yes. Ah, kĩroto kĩa mamu wanyu nĩ kĩrĩkinyanĩra. Nĩ ndĩrona ũrĩa tũthiĩte rĩ, mami ndarotete ũru. Nĩ ndĩreciria. Nĩonete nĩ ũgũtuĩka Onokorwo ti gavana. gavana wa siasa rĩ, no nduĩke gavana mwena ũngĩ kana hihi ndanatuĩka gavana. Ona maybe harĩ o mũndũ ũngĩkĩruta ũira oige atĩrĩrĩ, he kaũndũ wanjĩkĩire gagĩtũma rĩu hihi ũkorwo wĩ gavana wakwa by that time. No nĩ ũkĩrĩ o gavana mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte. Ĩĩ, no ngorwo ndĩ gavana mwena ũngĩ, so ndingĩenda kũ rule out kana njuge ngatuĩka gavana kana wa Central Bank kana wa kĩndũ ĩyo na mbere no ngĩkĩheo gĩtĩ kĩa Njoroge after retire. Maybe hihi ngĩmenyerere mbeca cia bũrũri. Hau naho. You never know. Amba ũgeithie mwĩroreri kamera yaku nini. Ah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o toguo waigua njĩtagwo na ngetĩka Gavana Gatiba wa Nduta. Na ũmũthĩ ndĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rũrũ tũkĩrung'a merĩ matatũ megiĩ hihi mĩikarĩre na mĩtũrĩre ona wonjoria thĩinĩ wa tondũ tũgũkĩheo muoyo nĩ Ngai rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ mũtigaru nĩ gũkorwo twĩho twĩke maũndũ marĩa magũtũgacĩrithia ithuĩ enyewe. Nĩma. Ĩni. Karibu sana. Thank you so much. Na nĩ ndakorwo ndera mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo. Kĩoneka ũrĩ o mwanake mũnini kana ngwĩte mũthuri wĩna mĩaka mĩingĩ. Ketambe tũmenye Gavana Gatibaro wa Nduta nũ. Gavana rĩ, reke njuge ndikĩrĩ o mwanake mũnini as per se, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩona fourth floor, nĩ ndĩramĩona ĩgĩũka ĩ harĩa, no ngagĩcoka ngona ĩkorwo Raila anasema ni kijana. Hata mimi sasa mimi ni kijana mdogo. Koguo rĩ, age determinant ya kuga ndĩ mũkũrũ kana ndĩ mũnini ĩkoragwo thĩinĩ wa mindset na maũndũ marĩa ũkoragwo wĩ programmĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ kwĩ mũndũ wĩna mĩaka 100 na nĩ areka inventory. Tũra celebrate mĩaka ya Jojo last week, at 100 years. So if you ũngĩgeria kũ evaluate wone ũhoro wa mĩaka na maũndũ marĩa ũngĩka, no ĩkũ limit. Koguo he mũndũ oigire age ain't nothing but a number, na niĩ nguga o ũguo tondũ there is someone who became a CEO at the age of 19. Probably I'm a CEO at the age of 40. Rĩu rũgendo rũrũ rwa maica rĩ, ũndũ ũngĩreka mĩaka ĩigĩre gatagatĩ gaku na ũrĩa wendaga gwĩka. Gatiba rwa Nduta nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Twana Gĩkũyũ-inĩ cititaragwo. Ĩĩ, cititaragwo ciana. No ndĩgũkiuga I'm a father of three. Rĩu ndikĩũĩ hau hangĩ, reke ndĩhatige he blank. Ah, na nĩ twendanĩte nona rĩu season ĩno ya Valentine, nona kĩ weekend gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Valentine ũngĩkĩrora ũguo. Koguo I'm happily married. Nĩ wega gũtheria hau tondũ andũ makiugaga no ũkorwo wĩ married na but unhappy. But Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rari, itũra rĩtagwo Matimbei. Rari thĩinĩ wa Kiambu ti andũ aingĩ maiguaga Rari ĩkĩgwetwo. Ndĩgĩte ngumo apart from hĩndĩ ya emergency kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo the Rari Massacre. Andũ arĩa mathomathomete history na ngĩkũra o ta twana tũrĩa tũngĩ. Ndĩo nĩ twagĩthomagĩra DEB yetagwo District Educational Board. Rĩu tiarĩ na academy. Rĩu koguo I grew like ciana iria ingĩ thĩinĩ wa society. Ngĩkĩrĩkia primary, ngĩthiĩ Njiri Secondary. Ndarĩkia kũu ndiahotire kũrĩkĩria cukuru Njiris no ũndũ wa mathĩna matigaine. Gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ, koguo ona ingĩendire rĩ, ndarĩ na ta sister ingĩ ithatũ ciarĩ secondary. Na niĩ ngĩoneka nĩ niĩ mũhũthũ gũthiaga kandĩke hau ũguo haitũ. Koguo ndiakĩrĩ na ũru, nĩndagĩtĩkĩrire tondũ ndiarĩ na Na option. Ndũnecokia. Na ndinecokia, no kĩu gĩtiagiririe ona kwaga kũrĩkĩria kũu Njiris. Yakĩrĩ cukuru njega by then, ona rĩu nĩ njũĩ no cukuru njega tondũ nĩ ndĩmĩonaga ĩkĩ-perform wega, but kwaga kũrĩkĩria kũu gũtiagiririe hihi ũrĩa Ngai endete niĩ ngatuĩka ngakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Wambũi ũngĩnyona ndĩna tai rĩ, tai ĩno ngwĩciria ndiĩkĩrĩte ihinda inene. Nĩ hĩtũkĩire o maũndũ-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩetha wagĩrĩru ta andũ arĩa angĩ. Ndagĩkorwo ndĩna hustles thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndarĩkia cukuru ndathire Mombatha. My sister warĩ Mombatha akĩnjĩta, ngĩheo kĩbarũa, ngĩikaikara because it was a casual job ngĩrutanga. Wĩra ũgĩthira nĩ twaki ndeyũmĩrĩirie kũu ta mĩeri ĩngĩ 6 o njetagĩrĩra, no nĩ kwarundire tondũ finally niĩ ona harĩa ndoneire ciringi 400 ndĩikarire Mombatha, no ngari ndaingĩrire. Ũgĩcoka. Ngĩcoka. Hĩndĩ ĩyo twathiaga na bathi ĩtagwo Marindi bus. Rĩrĩa yanjigire Nairobi, no igua na ciringi 400, twarĩhaga ciringi 300. Kĩnjiga Nairobi ndigĩtie 100, na no ndĩthiĩ gwitũ. Ngĩrĩha ngari hau ĩkĩnjiga kũndũ gwĩtagwo Kĩmende. Rĩu kuma Kĩmende rĩ, ndakinyire mũciĩ ndĩna ciringi 20 kuma Mombatha, mũndũ ũrarĩ ithũkũma. Na nĩ gatene tondũ rĩrĩ, Eh? 400 bathi kuma Mombatha gũka Actually that was 300 fare yarĩ 300. Ya Marindi bus. Marindi bus nĩyo yarĩ kusema, no hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ mũgĩ wa kwĩmenya tondũ nĩ wakĩona ndĩrakorirwo ndaima na cukuru, no rĩu niĩ na niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaigua niĩ ndihota gũikara mũciĩ, no rĩu tondũ maica nĩ manjokia gĩcagi ndiarĩ na option, ngĩamba ngĩikara kũu. I remember my dad gwitũ nĩ kũrĩ macani. Rĩu ndokagĩra ngahe ng'ombe mahuti, ngatinangĩria mahuti. Wambũi ona ũngĩndora haraci gũkũ rĩ, nĩ ngĩtinangĩria ng'ombe mahuti. Rĩu rĩ, kũrĩa nĩ gũkĩrĩ bonathi, nĩ iguaga bonathi ya ya macani. Macani. Rĩu yũkaga once in a year. Rĩu bonathi rĩrĩa yoimire rĩ, niĩ ndiarĩ mũgĩ wa kũmenya my dad had a lot tondũ ciana nĩ wakĩona twakire aingĩ gwitũ. Niĩ nda ndiahũrire kĩa bai. Aneire 500. Amba ũnyitĩrĩre maũndũ no mekwagĩra. Niĩ ngĩkĩnyitĩrĩra, no ndaiguire ngoro yainama tondũ kũringana na the fame ya kĩndũ gĩtagwo bonathi by then, we nĩ wetĩkagia mũndũ wothe wĩna macani rĩ, nĩ areka atĩa, ena mbeca. Tũgĩikaranga ta mwaka ũngĩ ũmwe o njĩkaga the same. Rĩu ndirakĩaga kĩbaũ gĩa gũkiumĩra kambĩ ta njeci. Ta njeci rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrokĩra ngahe ng'ombe mahuti, ngatua macani. Rĩu ndiuma banda kĩndũ thaa 10, ngoka ngethamba, ngagĩthiĩ kambĩ ta anake arĩa angĩ a rika rĩakwa. Ngai akĩrĩ o mwega ĩ, hĩndĩ ĩyo njohi ndĩarĩ nyingĩ mũno like now, tondũ ithuĩ ona twaimĩra twathiaga okorwo nĩ ta ndati tũrathaka, pool table, those are icio nĩcio activity iria ithuĩ twekaga. Rĩu twakĩrĩkia rĩ, mahinda nĩ mathire, niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ wakinya rĩrĩa bonathi yoimire ngeneo mau rĩ, ai ngĩona ca I don't deserve this, eh. Ngĩcoka ngĩrealize atĩrĩ, ndĩ mũndũrũme, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũtinda haha atĩ ngĩragwo ngĩtũmagwo. Ngĩra reke nyumĩre ngone ũrĩa andũ arĩa angĩ monaga, tondũ nĩ njamanagia na imwana na kũu kwanza gũtirĩ kĩndũ kĩanduraga ta kuona mwanake na safari boot. Wah, aha. Safari boot was my dream shoe. Wow. Ngwĩre ma. Mĩaka ĩyo. It was my dream shoe. He kanda yageraga hau haitũ, ndamĩcũthĩrĩria ĩthambĩtie cũrũ ya safari boot. Ngakira nona rwĩmbo rũrũ rwa gĩtha oigaga atĩ atĩ kĩratũ kĩega ndĩriragĩria. Ndona gĩkĩrĩtwo ngera Ngai narĩ korwo. Narĩ Rĩu niĩ ndona korwo kanda ĩyo waririkana, aha. yahĩtũka, ngaigua ngoro yainama, ngoria Ngai narĩ korwo mũthenya ũmwe waningĩra kĩamai ngaharũkia safari boot terĩkũ. Teno. Aha. So with time niĩ ndoimire mũciĩ na ũndũ ũrĩa ndathire gwĩka rĩ, he handũ hetagwo flyover, ndiĩ kana nĩ ũhoĩ. Ndanaigua flyover. Flyover rĩ, nĩ hatũragwo mbaũ by then mũno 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 mũno. Rĩu niĩ ndathire ngĩkora jeshi, he kanda ya gwitũ yarĩ hau, ĩkĩnjũria, "Rĩu we tũrawĩkaga gĩcagi atĩa?" Tũgĩthiĩ twabokagĩra mĩgogo rori na hau, nona rocks, tũgathiĩ mũtitũ, igatemwo, igabokerwo rori, tũkabokera rori, ĩgoka ĩgaitwo rĩu hau flyover. Nĩ ndarutire wĩra ũcio kahinda ka mĩaka ta 3, na nĩ wĩra ũtarĩ mwega tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga on the process. Ũkaigua mũndũ nĩ agũthĩirwo mũtitũ. Maũndũ warĩ na issues, no rĩu rĩ, ndiarĩ na option na ni ndathiĩte nga adopt lifestyle ĩyo na ngamĩenda tondũ ndakorire andũ a rika rĩakwa rĩ, onao no mareka ũguo. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ingĩaga gũkorwo ngĩka ũguo nĩkĩ? I'm capable, ndirĩ kĩonje na ndĩna hinya. Rĩu twakĩrutire wĩra ũcio ta mĩaka 2, 3 ũguo, gũgĩcoka gũkiura mbura yarĩ nene mũno yagiririe tũthiĩ mũtitũ, gũcoka mũtitũ rĩu kũbokera mĩgogo. Nĩ twanjia kũhũta. Hĩndĩ ĩyo no menya ndĩrathũkũma mbia cigana? 170 shillings in a day. Na 170 rĩ, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, tũrarĩa 100 kuma rũcinĩ, tũrarĩa ciringi 100. Rĩu gũkiura mbura, tũkĩnina mĩeri 4 tũtarĩ tuona twathiĩ wĩra gĩthaka. So you can imagine, mĩeri 4 na tũbeca tũrĩa tũnini ũrĩa rĩngĩ ũrageragia kũhonokia ũguo, rĩu no gwetha wagĩrĩru. Rĩu ihinda rĩu nĩ rĩagĩthirire na ngiuma hau, ngĩgĩthiĩ he mayanko ũkoragwo Naikuru, akĩhe wĩra wa makanga. Ngĩruta wĩra wa makanga mĩaka 2. Kanda ĩngĩ o ya gwitũ rĩ, kĩnjĩra, "Rĩu rĩ, we rĩ, na ndĩrona ndũngĩaga mbia kũringana na kawĩra karĩa ũraruta rĩ, teka ũguo, tetha 5,000 ĩ, ũke nguonie kaũndũ tũgwĩka o mũrango-inĩ wa thoko ya kĩanda ya Naikuru." Tũgĩthiĩ tũkĩanjia gũtumũra panties, bra, tũmĩthi, nguo cia atumia. 5,000 rĩ, within a month we had made over 150,000. Wow. Aha. Ma 4,000 no Kuma igua ithano. niĩ nĩ ndamba ndeherera matatũ. Rĩu ngĩona wĩra ũyũ, tondũ kanda ĩyo ndamĩtiga hau thikũ 3 rĩ, kũringana na rĩti ĩrĩa ndathire ngĩkora 5,000 iraciara rĩ, nĩ ndonire matatũ-inĩ ĩmwe yakwa ndĩhaga ciringi 200. Haha akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩragerera hau hwainĩ, akanengera ciringi magana maigana no igua ndiuma wĩra hau. He ngĩmenya rĩu harĩa nĩ ngumbĩka. Ngĩthiĩ ngiumbĩka wĩra wa matatũ na ngĩra mayanko niĩ ndikũroka. Tũkĩroka hau, nĩ twakĩrutire wĩra na mbeca igĩkĩingĩha, no kĩndũ kĩrĩa mahĩtia marĩa manene twekire nĩ atĩ ũnini nĩ twaũrekire ũtũtaware handũ ha tũũtaware. Ũndũ ũrĩa ũragia andũ anini gwa kahinda gaka, na nĩkĩo njugire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩa tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria. Aha, thutha wa mĩambato ĩno yothe na mĩikũrũko, ndonaga gũtuĩka gavana. True, ndiraũkinyanĩra. Na nĩ gavana wa kambuni nene nene, na nĩ tondũ wa mathaa, tondũ ndĩrona rũgano rwaku nĩ rũraihu mũno rĩ. Ah, reke tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Tũgĩcokereria rĩ, tũkorwo tũkĩmenya, ah, wĩna kambuni cia kwendia mĩgũnda. Thutha wa maũndũ macio mothe wagereire, mũthenya wa ũmũthĩ no ũrũgame na ũrute ũira uge atĩrĩrĩ, "Mathĩna marĩa mothe ndagereire matiagiririe ngatuĩka nduĩke kĩrĩa ndendaga gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ." Ũcio nĩ ũhoro wa wĩ ma. Gavana. Nĩguo. Nĩ twacekereria mwĩroreri ũguo, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũgũcokereria tũkorwo tũkĩmenya rĩu wĩra ũrĩa gavana Gatifaro wa Nduta arutaga, nĩ amu gwa kahinda gaka tũtingiuga nĩ gavana ũrĩa wa kahinda kau ga tene, no nĩ gavana ũhotete kwĩrũgamia gwa kahinda gaka. Ena kambuni ciake cia wendia wa mĩgũnda na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria twacokereria ũguo. Ndũgathiĩ kũraya, oya karamu na karatathi, ũikare thĩ, twacokereria tũkorwo tũkĩarĩria macio na mangĩ maingĩ.